Hĩndĩ ya kũrugũria rigi njerũ ya mũbira wa magũrũ wa anake na airĩtu kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kĩrĩmunge, timu ya Kamũira FC nĩyo ĩhingũrĩte mbĩtĩka cia Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na ũhotani thutha wayo kũhũra timu ya Kĩrĩmunge FC mbaũ 3-0. Ngĩmu nĩ twĩbarĩirie kwambĩrĩria mũbira ũyũ nĩ atwĩrire nĩ tũkwambĩrĩria na bado nĩ tũratanya maũndũ mega thĩinĩ wa rigi ĩno tũkwambĩrĩria. Nĩ mĩthako ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ kuma Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ingĩ maĩ maũndũ-inĩ mangĩ ma rĩngĩ ũhũthĩri wa ndawa kana o maũndũ matetĩkĩrĩtio nĩ thirikari no twĩ gũkũ at least maũndũ acio nĩ megũpungua nginya ũici nĩ ũgũpungua. Jeffrey Mũgo nĩwe kapteni wa Kamũirũ agĩtarĩria atĩ mũthako wa ũmũthĩ umanĩte na meharĩrĩria mega, gũkũ akiuga atĩ nĩ mũthako ũgũkorwo ũkĩnyita itemi inene harĩ kũhũrana na ndawa gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ta rĩu anake aya mothe rĩngĩ maĩ njobi-inĩ, rĩngĩ mĩra-inĩ na rĩngĩ maũndũ-inĩ mangĩ mate mega, no at least nĩ mathire kanitha na mageria gwĩkinyia thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ nĩgetha mone soka atĩ nĩ tũrathaka wega na bado tũkama entertain. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ augĩte atĩ itanya inene rĩa mĩthako ĩno nĩ gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ a gĩcigo gĩkĩ nĩ mahũrana na ũhũthĩri wa ndawa oro hamwe na kũmatha taranda cia mũbira ici iria igũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Tũrauga twĩke maũndũ maya nĩketha tũthiĩ tũkĩninaga mathĩna arĩa me gũkũ, tiguo? Augĩte atĩ rigi ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna, ahotani nĩ mekũiyũkia mbeca na iheo itiganĩte baino-inĩ cia mũbira ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku.